A content creator, a very young promising content creation industry, akorirwo akihuruka na koguo kuma guku metha-ini itu ni twatuma pore citu kuri family iyo na ndi tukiuga ni tukunyitanira nao mibango-ini yo yothe ni tondu arakiri umwe witu na tondu kwiragwo giathi kia nguha ni gutu umuthi ni turakoya tukimwira ni tugukorwo twina mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia MP wa kuria Gatundu North. Tutirona maundu maingi tondu kwiyuria who is this Kururia ni tondu tumui ndari guoya ndari itheru aragia kiugo tugatigwo tuikarite uguo nginya hakinya handu hangi tukona oya microphone tukenyita mutwe na no wega tondu maundu mothe mahandika guku na koguo na gitio giki mheshimiwa. Yes, karibu sana. Asante sana Kuma kwirigana ndio kuo na congratulations. Asante sana. Nawe smart. Tiko gwika muragu itu gutire mai umuthi kuu ni kukururia kururia ni kwitikia. Yes, kwa kugura guoya na gwitigira Ngai. True. Ndakira muno twiriganite kahinda ge kuraihu ni na uratwira tutigathikirie ground rihira ria ground yethikiririe nayo kuria kwanyu mauga ate Gatundu kuria mari okumatie na uru na manjira ngugithie muno na njuge congratulations ndu wa show ino no na mukawa uyu wa Overstone wakirwo DMCA wa guku Ruiru town. Yes, ama former MCA Kanjura nawe no kuo tukimenyanire nawe tumenyanire guku. Yes, ande mukawa mwega wirio kwanja mesa basi njega muno ona gukorwo customer wa Safasi na ne mari gacuru kega ona gatheri na garden. Yes, na kuu ni kukururia na guku tumeraga no hakuhi na bypass ti kundu kuraihu kurigania na Mebli na Mebri ni na ona ambience ya guku ni njega no tunyoni ona karera no kiega ni ndakena muno na ngatha tuingire thiini wa discussion ta muthenya umuthi gwenda tuikwambia na maundu maingi twatigite kuona mwina the former CS Murkomen. Yes, barabara iyo yakinyire ku mwathondekire arami na no gwaku kuonekete gwikirwo arami sokera hau njiragete gukuona na CS Murkomen. Yes, hindi ari CS wa transport na kuma hindi iyo gwaku no kwirigite rami yakinyire ku kana mubango ucio wakinyire ha ndima ne tori naki kore Gatundu North constituency na njuge ati pale wetagwo Thika Magumu ndani yake tukuma Thika na ikinyite andu etagwo Farigito 30 kilometers na ndigitie kurikia nginya kuria mutito na njuge thengio gwe President William Ruto. Yes, ni undu wa kuhe mbeca icio na ndikio njikaraga he thirikari ni undu wa kuona maendeleo. Yes, kuma hindi iyo ri ukiingira Gatundu North gutiari igoti gutire Huduma Center gutire bengi ni kuri thoko tigari thoko gutire office ya birth certificate kuria kwanyu ona ya dethi muthagira Gatundu South kana Thika na mosari ni kwindo ungiaga kundu. Yes, one gwi thutha no ni tukukirite na njira nene tondu ndathie ni ndirarehire Huduma Center ya mbere ti ya mbere no yo tu gutire ngi no yo tu riu birth certificate ciekwo ibande ciekwo NTSA NSSF NHIF ciothe ciekwo na njugi ati kwina Kamwangi Law Courts ni ndirarehire na ni kahingurwo ni Chief Justice mweri 14 ugo mweri 14 andu atu no the makayumeria mari othe moke twamukire Chief Justice na jaji mweru wa Kamwangi Law Courts. Icio ni hamwe na igo na office ya migunda Kamwangi Land Registry no ni ndirakire no go ndereire andu na njuge ni irikite na ndarekire mwaka wa mbere na wa keri. Icio ni projects ya mwaka wa mbere na wa keri na ni nyendete maendeleo no ni ndabetie kindu gigwitwo thoko ya guku Ruiru town ni mundu wa mbere gwikira rami guku gwa Gitambaya haha next no ni mundu wa mbere gwikira rami barabara itagwo ya full gospel o guku Ruiru na ni mundu wa mbere gwikira Kamburo Ruiru town ni muguri ngari ya mwaki ya Ruiru DMCA guku na njuge ni nyendete maendeleo na ni hinya one ngirwa makundu maita meri ndutaga wira ni undu wa hindi iyo ti niguo ngathurwo nigetha hingie undu rutumite thurwo kahinda ka miaka iri na project makiria ya mugwanja. What is the difference
na MP aria angi tondu kundu kwingi ni gukirite uramanage atia gukorwo ati within that 2 years wina igoti wina ofisi ya migunda wina birth certificate urathondeka Huduma Center ni hingukite ona no twekera mbia cia Mau Road thaa ici ithiunguke kuria Mau Road cia gwitu na thiri no imwe wa mbere ni kwihoka Ngai wa mbere nigetha Ngai akwe favor wathie kundu wetia kindu kona na njuge undu wa keri ni kwinyihiria nene 48 laws of power never outshine your master. True. Kwinyihia tu andu aku magateithika undu wa gatatu ni guikara mwena uria wina indo ungiteithiria andu ti mwena uria utari na nikio wonaga thaa ici nie njikara he president uria wi gitiini nie ndikara mwena opposition ona ndiendaga kumenya ritwa ri ucio wikarire tate ni wikarire nigetha andu akwa ni marenjetie bara manjetie mai manjetie college manjetie Huduma Center manjetie igoti manjetie maendeleo ndungiciruta thiini wa opposition uguciona gwi thirikari na ni kuo njikaraga kire fura uri atiriri page yaku no ya admin ndikejue ndi page nyingi na tini ya admin tondu ndi mubunge maundu maria tuna mubunge athurwo ni ateithagio ni parliament akaheo team ya communication yes ni ndi andu ta andu 10 ugwa communication nio marutaga wira wa Facebook ni ndingiona mathaa ma kwandika Facebook ni wingiraga Facebook ukarora page icio ciaku ni thomagirwo angirorera andikwo no ni njui ndamenya haria urenda guthie ni njui kunjuria maundu maria mandikagwo page-ini ciakwa yes na njuge maundu mau mandikagwo page-ini ti ni nyandikaga ni andu akwa mandikaga na ni nie ngoragwo ndimerite nie watho wakwa ni umwe ngicagura ngika andu interview nyamba kuria mundu uria hana ni njui ni kuri andu ingi thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa Mount Kenya region ni njui ni kuri andu makoragwo thiini wa Facebook ahonoku acio riu ndimandikire mundu wa communication muhonoku ungiuka thiini wa page yakwa kana account yakwa uge praise the Lord ugucokerio amen tondu ndina andu eri acio ni ahonoku ungiuria kiuria kia maendeleo na gitio ugucokerio na gitio okay ungiuria kiuria gia bururi ugucokerio na bururi ungiuria undu wothe mwega ugucokerio nawe na wega ngacoka ngetha eri oru agucokeria mikora ya Facebook nona mikora ya Facebook ya social media mundu acabagwo rioka iria iciragia ati riu no ikare hau Facebook urume kururia na ndire wanyu ndunjui nduri namba yakwa ndire yaku tutioyaine ati andu tukonana ati andu turi tuonana no urecia ni ukunuma tondu wi gwaku toro riu ni nani ngigire mikora tawe o uguo woka ugucokerio uguo woka weta na ng'ombe witagwo ng'ombe na ngwire kaundu kamwe gutire mundu wakwa wa communication uri waruma andu ni andu akwa ni gucokia macokagia uria we woka na ndungiuka wi pastor urumwo ndungiuka wi murumani wirwo mwathani agocwo ithu ndikora mathaa ma guthaitha andu tondu onao matithaithaga riu hindi ya Gen Z ndarumirwo irumi milioni 15 irumi kimwe na aria maranuma ri ti kura mahete ndire wao tutioyaine no na uri tokona mundu ari athurwo nginya chairman wa mathiko makwao na ni kunu maranuma riu ngimenya njira andu aya ni ndimethere andu mahana tao andu mareciria tao nona na kuu nikuo gwitagwo kururia he muranjuria atiriri kandu ya kwa communication magicokagia message o utuku tondu he githaa gikinyaga ni ndamakanithie gucokia muthenya tondu andu marumanaga utuku aria maragia uruma andikagwo utuku mauma wira riu meciragia riu o marute wira marumani utuku athia comfort na need God maigire andu mametereire tondu kaba mundu uge ni atumire message acokerio ukira utume message wae gucokerio ini koguo andu aya macokagia kuringana na uria mundu andika kuringana na uria woka ona office to Facebook ona office ni gwakwa ngiuka uguo woka niguo kwamukirwo tondu gutiri mundu toikwi andu a mithemba mingi seriously na kondu meciragia gutuika MP ati MP ti mundu ati MP ni mundu umite na iguru agoka MP ni wira ta wa gikomba ta wa mawira maria mothe turutaga ni wira wa kawaida na mundu ni mundu
twi hamwe na nginya thaa ici turaria inginyita thimu yakwa nyone mundu wauga kaundu thaa ici kumucokerio haha live ti wega tondu mundu ekwenda kuhandwo oria oka he ndu wandikire apology itanani na ndeka 30 nyingi communication iyo waku ri akiwarumana iyo ni ndaugite ni ndamirite kwendu maiguite mahingitwo ni nie na ngiora tondu matirandacandire kurathire ngiuga mere pole merwo pole ri riu niguo marumanire biu kimera ngira mundu wakwa atiriri mere ni weheria apology iyo onayo riu ndiriho riu turuma o kuria twaitanire na kuu ni kuo kururia ni ukoretwo wi muhari wa mbere go support the impeachment ya His Excellency Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Wa mbere ndukamwite His Excellency tondu ni impeached. Oguru ni mundu impeached you see immediately ti mugathe. His Excellency ni kuga mugathe. Oguo thaa ici wikurutwo ni parliament na urutwo ni senate no thigoti-ini wimwo order we wiraia tani oguo agirwo gwitwo Honorable Rigathi Gachagua former deputy president na former MP Mathira. Ni ukuretwo wi muhari wa mbere no kuoneka ugikenerera muno itua ria bunge tari unyuite muno sai ni gukena ni tondu waguo itua ria igoti muno to ni ndinda mwena urahotwo tagu andu othe marakarite thiini wa Facebook na online marakarite tondu mwena uria marai ni uracindirwo no ni ukwa gwika ithabu riao ni wagirwo gwika ithabu tariu nie ni nderi andu akwa Gatundu North na my friends na team Kururia team Kururia ni mundu unjitikitie nie ngimwira ungikora ndathi mwena fulani rumirira mwena uriku mwena ucio na kiria gikuoneka ri tundiu nakio ithu wenyewe uguo mundu wothe uma mwena muru mundu ukwenda Gachagua atigwo mundu ukwenda Gachagua athie na mbere ndangikorwo akenete ni ithui no na ithu tukwendaga inuke turenda Kindiki aingire turenda change igie thiini wa Mount Kenya no nginya tukene na riu nikio kwina gathina kanini mutho wa impeachment kuria bunge ri tondu ndaguthikiriirie muno ri ni wacaitire maundu maria mothe maratuma we wende Rigathi wa Gachagua ainuke ugandika huthire HE na maundu mamwe maugire ni ati mundu ucio gwitwo Rigathi wa Gachagua ndari handu ri wamuona Gatundu hinde wamfatara na maendere mandu a Gatundu ugikia kura waikiria kura yaku based na andu a Gatundu North kana waikiria ta kururia kana kurogerirwo wikie mwera ucio number 1 ni ukoretwo na urimo ukoretwo Mount Kenya na urimo ucio ni wandu gwiciria ati wathura mundu o undu ugikwo uricoka kurio o mici ukaringaringa ukamuria kundu wi bunge thie ngaugia atia ndire hindi ngithie kuria mundu utari namba ya Gachagua na ndai namba ya Ruto ndimurie nguga atia nie ndimwe marieri na nie njui o mundu marieri na nie ni njui utongoria wa mundu uguo ndire na wira wa guthie kuria gwakwa ati uyu ni arainuka kana ndarainuka tondu na matiwe-ini moya-ini TV-ini okay uguo riu nie hakwa ndataririe maundu maria ndiretikia onanie hamwe na maria Mutuse augaga onani nderora ri ndona mundu uyu ri ti murata wa Gatundu North tondu kuma aikarire giti Gatundu North ndari oya ngari onayuka guthoma kanitha no gwa ndu athire kuria andu acio no inywe ta thirikari ri ni muratureheire public participation mukiuria kana ouster of the Gachagua ni fatie marokire kuria niki tiuririe kana ni fatie go support impeachment hau public participation ti kuria andu mawoni mao ungiuria andu mawoni mao iyo itagwo referendum iyo ni kugarura katiba no kwira andu kiria kirathi na mbere iyo niyo public participation thiini wa katiba ya Kenya ndire kiugo public participation na nikio uria wothe maraugire ti undu maraugaga uri mutaratara wa gukinyania undu katiba yugite atiriri mundu uria wathurire ni representative of the people mundu ucio arugamagirira we kuu bunge na no nginya arore maundu maingi ti maria mararorwo gicagi arore maundu maingi for example andu akwa amwe ni manjiraga atiriri thie mwena wa Rigathi no aranjira nigetha ekenie tha icio njoke thi mwena wa Rigathi acoke ainuke ndigwitire na mundu thirikari-ini
no niĩ to ndĩ mũgĩ na ndĩ thirikari-inĩ rĩ ndĩramenya ũyũ nĩ arainũka ũguo ndingĩrũmĩrĩra mũndũ ũrainũka tondũ o raia ĩno rĩ ĩgũcoka ĩnjĩtie bara ĩnjĩtie maendeleo na maendeleo matirĩ na ũrĩa ũrainũka mena ũrĩa ũtigĩtwo ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ. Koguo either way kana kũrarĩ na impeachment kana kũrarĩ na igoti Gachagua no nginya angĩrainũkire. No nginya angĩrainũkire wĩ kũrutwo nĩ mbunge ambunge nĩo marepresentaga andũ marutwo nĩ senate nĩ mũciĩ na ngĩra andũ 3 days remaining 7 days remaining andũ makĩnuma ndakainũka ndarĩ kũndũ arathiĩ ũmũthĩ rĩu metorothe. Out of the 11 ground iria ciothe ciathitangire Rigathi wa Gachagua na gwĩkwĩrwo nĩ abatie gũkorwo akĩhera ofici rĩ out of icio ciothe iratuĩka ciothe rĩ ciarĩ allegation na gũtirĩ any substantial evidence ĩngĩrũgamia. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehagwo mbunge gĩtarĩ na ũira gĩtingĩhetũka. Kĩndũ gĩothe kĩarĩ mbunge kĩna documents ũguo ti allegation. Mũndũ auga nĩ allegation nĩ mũndũ mũkĩgu tondũ okire kũrora mbunge agĩrĩirwo oke mbunge etie fairo athome werwo nĩ oire indo cia mũrũ wa nyina na family yao rĩ ũneo document na taito ciacio no ire rĩ na igarũrĩire rĩ ciothe ci mbunge no ti allegation. Maũndũ mothe marĩ hau mena documents. Warĩirwo mbia cigana ũikia kura ya yes? Tũtiarĩhagwo kĩndũ no kaba tũngĩarĩhagwo nĩguo mũgĩtũcambia nĩ tũrarĩhwo rĩ mũndũ akorwo nĩ arĩte kĩndũ. No gũtirĩ kĩndũ twarĩhagwo tondũ Gachagua nĩ augĩte atũhe nginya 31st December. Mũndũ ũtegũkorwo mwena wake rĩu mwena wake nĩ wa ground we nĩwe wĩtaga ground ndagacoka na akiuga he kaũndũ akauga na ithuĩ nĩ tũrĩ watho ũmwe niĩ tani ithuĩ kwanja ithuĩ ma former MCAs ũngĩbangira kũnduta kana kũnjĩka ũru thaa mũgwanja we wagĩrĩirwo gwĩkwo ũru thinacara ya rũcinĩ okorwo kũndĩaga ranji we wagĩrĩirwo kũrĩo breakfast. Ambunge a Mount Kenya rĩ arĩa maikirie yes gwatuĩka nĩ megagatirie na makĩongererwo kuma 500 makaheo 700 no arĩa ana kũrĩa mamenyekaga no maikie rĩ gũtirĩ kĩndũ maheirwo. Ngĩũria atĩrĩrĩ mwana witũ rĩ kana mwana wa Kĩrĩma rĩ mwana no mũndũ ũyũ athiĩ rĩ mwana no twari horo wa Rigathi wa Gachagua niwe mwana wow kũringana na ithuĩ twatwarĩte aikia kura wa mbere niĩ tũkĩaria niĩ ndĩ wa independent candidate niĩ ndĩ independent no nĩ waikirie yes niĩ mbunge nĩ ndĩtwarĩte nditwarĩtwo nĩ kĩama nginya Rigathi ndandwarĩte gũtirĩ mũndũ ndwarĩte au twambanie rĩu hau ũguo cira ũrĩa mũratwĩra ambunge acio angĩ ndũtikae kũnjĩkĩra hau tondũ central yothe no niĩ independent MP. Ũguo niĩ ndithiĩte gũtetera Rigathi aikare kana ndagaikare ũcio ti thĩna wakwa nĩwe ũĩ atonyetio kũu no tuge we ndathiĩte ndĩ wiki niĩ ndaroraga rĩrĩ we wĩ Rigathi wa Gachagua niĩ ndĩ kũrũria independent MP ndirĩ kĩama ndirĩ mũnene etiguo niĩ ndũgamĩrĩra andũ a Gatũndũ North anene akwa nĩ arĩa mathurire. Kĩũria nĩ rĩrĩ kuma waikarĩra gĩtĩ watuĩka deputy president nĩkĩ ũteithĩtie andũ akwa nakĩo nginya mathaa ũcere ĩtuone nĩ ũcerire tiguo nĩ kuma na deputy president angĩkorwo ndũngĩkĩona mau rĩ ndareherwo signature nĩ gũcaina ihenya ndĩkĩtie wĩra ũcio. Ũndũ wa kerĩ niĩ ndirĩ wa Nyĩrĩ niĩ ti wĩra wakwa kũnjĩra nĩ mwana witũ nĩ mwana wa Mathĩra niĩ ndĩ wa Gatũndũ twĩguithanie na ũngĩkamba gũsupportwo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kwamba gũsupportwo kwanyu Nyĩrĩ wauma Nyĩrĩ ũsupportwo Mũrang'a Kĩrĩnyaga ũke rĩu ũingĩre Kiambu na ũtanakinya Gatũndũ wambe ũsupportwo nĩ MP wa Thika. Ũguo niĩ ũngĩkanjũria ũhoro wa Gachagua rĩ niĩ Gachagua ona tũtirĩ twaria na thimũ ona mũthenya ona ũmwe tuge andũ akĩoire mbeca we no igũire kũndũ kwarĩ na mbeca ũhoro wa mbia gũtiarĩ thĩinĩ wa parliament gũtiarĩ na ũhoro wa mbia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha ambunge 281 mbia icio ciothe wanjĩra kũratuĩka kwĩna over 1.3 billion no gũkorwo tondũ raia gũtirĩ ũndũ ĩtaugaga ti ũhoro wa ma andũ acio matiarehe okay one ma raia nĩ yanĩirwo ĩyo ĩrauga no nyue mũtionire niĩ ndĩ mũmbunge niĩ ndianĩirwo ũkarora nĩ ona ta Kĩrĩma gĩ sawa no kaba tũngĩanĩirwo tũkorwo tũrĩte rĩu mũtwĩre tũrĩte ũru wa raia nĩ ũndũ ũmwe ũrorĩa ũrĩa wa kũrĩa ũkwĩrwo no ũrĩte. Kĩrĩma kĩa Imara kana nĩ gĩthingithĩte Mount Kenya rĩ wa mbere ti kĩrĩma kĩrĩa tugaga mountain tũramaanisha andũ me sawa tondũ Mount Kenya region nĩ koragwo na kura 5 milioni na nuthu na ũrĩa ũrarutirwo nĩ ũmwe ũguo nĩ kũratigarie 5.4 na rĩu 5 milioni na nuthu nĩo mamũtwarĩte
mamutwarite ku Rigathi wa Gachagua ndari athurwo gite kia deputy president. Deputy president ni running mate wa candidate wa president. Nake appointirwo on a basis na ground cia kwa Ruto. Ni Ruto. Appointirwo ni Ruto. Riu wina anja. Da appointirwo ni raia. Na nigetha akinye hau makinye ri. Korwo bica-ini hatiari Gachagua ri. I believe tokora utigira thirikari. Ni horo wa ku believe. Twitikie. Gutire mundu toi utangiagwetire Ruto ndungiathurirwo Mount Kenya. Utangiagwetire kiugo Hasora ndungiathurirwo. Utangiagwetire Huru Baro ndungiathurirwo. Tiga kururia ni no ndiagwetire Huru Baro, ndiagwetire Ruto na ndiagwetire nonsense, ni ndaugire kururia na ngithurwo. Riu acio angi othe ri okay ni yake ni ya UDA na ngwire kaundu kamwe raia ya Mount Kenya no nginya gutiga wana matige wana na maragio horo uria wi wama ni macokete gwetua uru muno no ndirikane DMCA kwi hindi twarehire kindu gitagwo ndari munene wa Jubilee ndari chief whip Kiambu County ndahetwo ni Uhuru twina Uhuru tukirehe BBI tukira andu BBI no mumi support tugarure katiba tuthondeke bururi andu a mbere kuregana na Uhuru ri nginya twitite saka na maita matatu ri ni Agikuyu okay makiuga ti njega moiga ti njega ri mundu wa mbere ugire ti njega ni Rigathi ucio kwa no ndikane aragiria TV ni imwe akiuga ti njega auga ti njega iyo niyo yamuheaga hinya we mwenyewe aingira tondu riu nayo ri ni atwaraga mahinya kundu kuingi kundu tofauti na ndikana ni ateithagia ma MCA tondu MCA ni aheagwo mbia cia ward thaisi MCA ndaheagwo kindu na ni ndari MCA o andu aitu Agikuyu mareita ground ri maugire BBI ti njega magicoka makiuga Uhuru ti mwega makirikania naguo githurano gĩuka 2022 maririo ni Uhuru ri makirega kuigua kundu maugire matiriaga bara kundu moire atongoria ao othe makimahuririria kiama kia UDA kiama gitari kiao Kionjuri ari na kiama Moses Kuria ari na kiama Kabogo ari na kiama matiathurire aria marugamite na ciama cia Agikuyu nginya Rigathi mwenyewe ri Kimenyire athire kurugama na kiama kiene na nikio kirutwo ri ndari mundu angira controlire tondu ndari na kiama giake riu ri ungira undu ucio mugaga ri ingiaurumiriire ndingiatwikire MP riu nie njugaga undu ni umwe maundu ni maigana ni meri ground niyo yairo kurumirira atongoria ao o toria kuria kungi guthiaga no uhoro wa gukua atongoria captive tariu atongoria UDA makoragwo metigirite kiama kiao mwena uyu na magetigira president party leader wao na magetigira raia mwena uyu ungi nikio ona makirite riu makirite ki tondu wahota kwaria urakarie raia kana warie urakarie thirikari tari mundu wothe ura supportire Rigathi arakaritie thirikari mundu wothe ura supportire thirikari arakaritie raia ucio ni wana twaruta deputy president wa appointirwo on a basis ya kuringana na kiria gioka metha-ini da appointirwo ni appointirwo tondu hari na riri twari uhoro wa ma deputy president ni running mate akiamurwo ni njoherera yoetwo ni Ruto oirwo niki niki oirwo tondu ni Wanyiri ti undu Wanyiri oirwo tondu Wanyiri oirwo niki oirwo tondu ni onire ni akuhota kumobilize ki a capitalize na ground ground ira kuga atiriri kura isi milioni 5 kegwira undu umwe Mount Kenya region ni ari na atongoria ingi muno magire gucagurwo niki hindi iyo magire gucagurwo tondu matiari kiama-ini kiu Ibrahimu ri no nguhe muhano aria mang Kionjuri ri Kionjuri ngirire bunge 1997 yes ndari bai ndoirwo tondu ena kiama giake kwari na Kabogo kwari na Moses Kuria uyu ari mubunge wa tamu ino imwe twi hamwe uyu ri akingira na ni wega kue mundu to tiuru kwa mundu na ndigwa Rigathi ni muru kende ndigwa ni atiriri thina wa Rigathi ti hindi ri oirwo thina wake ni riri ingirire tondu aingira ari na grid ari na mukoroko wa guikarira giti undu nginya erwarie maiden speech ambire kuruma Uhuru akimuthomagira handu wambe eri andu ni thengio na mere uria kumekira arikia kumuthomera makiinuka
oyanie na Maina Njenga. Maina Njenga athiĩte igoti-inĩ Naikuru nginya thaa ici kwĩna igoti cira atĩ nĩ wa Mũngĩkĩ nena mĩcinga. Mauma hau Maina Njenga na Wangũkũ makiuga nĩ marathondeka mũcemanio Nyĩrĩ taũni, ũkĩgirio na ũgĩtĩrio na kĩharo gĩkĩhingwo, magĩcoka arĩa mathire makĩnyitithio nĩ Rigathĩ, akĩona gũtinaigana agĩtũmana haha Rũirũ kwa Uhuru, makĩiya mbũri ingĩ ciakuagwo na nĩ ndomba cia Mama Ngina na mĩtĩ ĩgĩtemwo na gũtirĩ mũthigari watũmirwo. Na kũrĩ wĩira atĩ nĩ Gachagua ahũthĩkire thĩinĩ wa ũndũ ũcio. No ũngĩ ũngĩhũthĩrwo karĩ warĩ mũnene ona tua tiwe aigua nĩ iraiywo rĩ nĩkĩ ekina nĩwe warĩ mũnene atirĩ nĩ mathitangĩte cira ũcio. Tiga gũthitanga ũngĩigua mũndũ nĩ ũngĩigua kwa deputy kwa president erĩ a tene nĩ kũraiywo rĩ na ũreĩta king wa Mount Kenya rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? President akĩrwo head of the security organ. Rĩu nĩ agĩcokire kuga sorry nĩgetha ũmenye nĩwe hĩndĩ yauga sorry kwĩ Uhuru na akiuga sorry. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, eraga Uhuru na Mama Ngina sorry bara mbũri ĩyĩte bara, agĩrĩirwo kuoya mbũri atware kwa Mama Ngina auge sorry. Atongoria ũndũ wa gatatũ ndirĩkĩtie, agĩthiĩ kũrĩa Ngogoyo Laikipia akiuga ambunge Mount Kenya nĩ kunda ngũtũme na nĩ tũkũnia. Okay, akiona ti kũiganu akĩruma Kalenjin, akiona ti kũiganu akĩingĩra Azimio, akĩruma Raila acoka akĩmera na andũ a Azimio nĩ aiga mĩtego matikanaingĩre State House. Simply arumĩte bũrũri mũgima na nĩkĩo agĩũka kũrutwo. Ndanona mũndũ nginya MP wake wa Mathira ũngĩmũrora tondũ arakoretwo na araiguĩte ũtongoria nĩ wamũingĩra mũtwe mũno na akona andũ aya angĩ ti andũ, we nĩwe mũndũ, na mũico-inĩ aragĩire gĩtĩo mũnene wake. Athire Naikuru gĩthomo gĩa kũrino, president aikarĩte thĩ thutha wa mathaa merĩ nĩguo akatuo okaga akĩingĩraga Naikuru. Atuĩkire ndaoĩ ũcio ti thĩna wakwa. We deputy president wĩra waku ũkorwo ũthiĩte, arutirwo nginya group ya State House, arĩ na nguo njerũ, arĩ na nguo njerũ, nguo atumithĩtie rĩ cia white cia gũthiĩ gwa kũrino. Atĩrĩrĩ mũhenagia nĩ Gachagua nĩ mũndũ wa wana nĩwe mũhenagia, atumithĩtie nguo ya gũthiĩ gwa kũrino na tondũ agĩtumĩtwo rũcinĩ rĩ tondũ mwĩrĩ ũcio wake ndũngĩgũrĩrwo ready made rĩ no ũtumithĩirio rĩ nĩoĩ kwĩna mũcemanio na nĩoĩ president nĩ arathi. Ona no ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo Raia nĩ yathiĩte na ĩgaikara thĩ rĩ, Raia yamenyeire kũ? Ũguo gũtirĩ na ndege rĩ, Raia yathiĩte na ndege ambire mĩthiĩre yake yothe kĩamba gĩ collapse. Okuo okire na kĩ? Okire na ndege na ndege kĩamba kĩaga, okire na ndege. Akoretwo akiuga kuma itĩna rĩrĩ araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwaga ndege rĩ, mbia iria ndĩronire athomwo kũrĩa bunge rĩ, mũndũ na birioni 5 rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agũrĩte ndege yake, aimwe ya thirikari ĩgathiĩ na yake, no ti gũtinda wetereire ndege ya thirikari ĩngĩthũka. No akĩrĩ na kĩhoto gĩake gĩa kũheo, tondũ ndege ũngĩthiĩ nayo Naikuru no ũthiĩ na ngari, mũndũ ũcio akorwo na ngari cia mirioni 800 atongoria njerũ ciothe. Kũratuĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aamũrirwo na agĩheo gĩtĩ kĩa deputy president by then, atongoria and especially a Mount Kenya matiahiũkirie ũndũ ũcio, na makũhiũkia ũndũ ũcio makoretwo mena infight thĩinĩ ũrĩa wothe mangĩehera, na nĩkĩo ũronire atĩ gwakinya ihinda rĩrĩ othe marũmũrũkire na marathi maramũingata tondũ marĩ na itanya rĩa kũmweheria all from the word go. No ahũthĩkire amobilize andũ, ahũthĩragwo nĩ mwana, no ahũthĩragwo nĩ kũnyiha, augire atĩrĩrĩ ehokire mũndũ nĩ gũtuĩka deputy nĩ Mũkristiano, makĩra na Ruto nĩ gũtuĩka deputy rĩ MP marĩho gatagatĩ wa MP na deputy president no mũnene nĩ deputy. Ũhoro wa ũrĩa marekanie na Ruto ũcio ti thĩna witũ, nĩ amaikagia kura ici ara tũti twakorwo ho makĩaria hĩndĩ nĩ getha kwamũra no nĩ amaikagia kura tũcambire gũikio kũrĩa Karen deputy president independent nĩguo ndĩrauga arĩa marĩ ho matiikirie ndiũĩ laudi ya mbere magĩthura Kindiki ya kerĩ magĩthura Kindiki na gatatũ Ruto mwenyewe akiuga atĩrĩrĩ tha nĩ Ruto akĩmũnengera akĩiguĩrwo tha, koguo no tuge ahũthĩkĩte ta mũgogo ti mũgogo wa kũringia andũ, nĩ mũndũ wa kũiguĩrwo tha tondũ nĩ gwakinyire andũ atongoria nĩ makũrega rĩ Ruto akuoya rĩ nĩ tha kũiguĩra. No rĩu rĩ nĩ aragĩcollectire problem tondũ mũndũ ũrĩa wathurĩtwo rĩ no ũratuirwo. Yes, no tuge atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũrahũrwo kana nĩ andũ a Mount Kenya marahũrwo? Mũndũ ũcio tiga ũtinda no ũkĩmũgweta nĩ mathorate ũcio ti mũndũ wa ũtinda akĩgwetwo, mũndũ ũrutĩtwo gĩtĩ-inĩ ti mũndũ arĩ ũgweta Kindiki
thĩ yothe rũcio kamera ciothe ciĩ thĩinĩ wa Kindiki na Kindiki nĩ mũndũ wĩna digiri 3 nĩ professor wa watho mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkoretwo minister wa interior kuma rĩrĩa maingĩrire na andũ moĩ nĩ arutaga wĩra Rigathĩ tiga mĩnyonyo ya kuga nĩ arahũra na njohi na wĩtĩkie Rigathĩ nĩ mũndũ wa wanarĩ auga nĩ arahũra na njohi rĩ njohi ithondekagĩrwo makambuni-inĩ igatwarwo icagi-inĩ kwendia ahũranaga nacio ciĩ kaunti-inĩ icagi aregaga kũhinga kambuni nĩkĩ ndoria atĩrĩrĩ gũcokeria kĩũria kĩu no tuge ti mũndũ ũyũ ũraingatagwo nĩ andũ aya marakoragwo makĩhũrwo mbara tondũ Sunday nĩ kwena mũcemanio wa Nduberi na andũ makĩina nyĩmbo ciatungĩtwo 1970 nyĩmbo cinagwo kuma tene ona no matunge ingĩ na no igũtungwo ingĩ ona nĩ matunge na maratuĩka atĩrĩrĩ rĩu nginya gũtigũcoka gũthio iharo-inĩ aca nĩ tondũ atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ nyĩmbo icio rĩ nĩ karinjima gũka kũhana tarĩ gwĩka atĩa kũbathĩrwo thirikari no tuge nĩ ithuĩ andũ amwe no wa mbere kũu matirĩ na thirikari ĩraobathĩrwo tondũ mathurire Kalenjin ũguo gũtirĩ thirikari mareherio o nĩo mathurire mũndũ ũngĩ na wĩtĩkio nĩo rĩ ndũkanetĩkie ground ĩkorwo na wana nĩguo ndakwĩra rĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ kwarĩ na Ruto eragwo nĩ mũici nĩ andũ kwarĩ na Raila Odinga eragwo nĩ mũrogi kwarĩ na Wanjakoya eragwo nĩ wabangi kwarĩ na mũhunjia wetagwo Mwaũre Mwaũre nĩwe warigirie hau ũreciria atĩa ground yendete mũici mũrogi na mũndũ wa bangi tondũ nĩcio manyuaga magetaga mũndũ wa Ngai makĩreherwo mũhunjia wĩna kara nĩwe warigirie nĩkĩ kĩngĩ ũramaiguĩra tha koguo tĩra andũ harokane na mbara nĩkĩo niĩ ndĩtuaga mũndũ wa bangi tondũ andũ ndĩrarĩria rĩ mahana o bangi thaa ici kũratuĩka Ngai ici kũringana na andũ na mawoni marĩa marandĩkwo haha na especially andũ a Gatũndũ maroria atĩrĩrĩ ĩra mheshimiwa ground thaa ici nĩ njũru mũno ground no nĩ arĩa makwĩire kura tambo mere atĩrĩrĩ matanarĩkia ngũrũkĩria gũthoma mũrĩkie ndĩragũkũrĩkĩria nyitĩrwo hau nĩ ndĩragwa thaa ici ĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ wa mbere maũndũ nĩ merĩ ĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ ground thaa ici nĩ hiũ mũno na ona angĩgoka arũgame eika tutikamũthura mere atĩrĩrĩ niĩ ndituga maita merĩ rĩu tiga maita merĩ Gatũndũ North ndĩcokagia MP mandĩkĩrwo moria no marĩ macokia MP wakaigana moria atĩrĩ niĩ ndĩ MP wa gatano na wothe mũndũ ta mwemwe kũrarĩ na Wanjikũ wa Kibe ndanacokio Kĩgo wa Njenga ndanacokio Waibara ndanacokio niĩ ndĩracokio ka ndĩ na ngũrũndi koguo ndĩ na itanya rĩa gũkarũgama Gatũndũ North ritanya ndĩ narĩo no ndingĩcokio ũguo maũndũ ma gũcokio nĩ wana kuma ũikie kura ya yes nĩ ũregete gũthiĩ ground niĩ thiĩ o mũthenya kũ Gatũndũ North nĩkĩ ũtekĩrĩte mbica yakĩ o yothe wĩkũ mũndũ ũngĩenda kũmenya kana nĩ thiaga rĩ rora page yakwa ya area serious rĩ ĩtagwo Gatũndũ North constituency nĩ yakwa nayo ndĩrumanagwo ĩyo ndĩaragio ũru nĩ ya wĩra niĩ nĩma andũ a Nairobi na Ruiru na kũrĩa kũngĩ tondũ nao rĩ manjaragĩria nĩo mathurire mũronire wega ũguo niĩ ndirumanaga North ona ndiringaga itherũ mũndũ wa North acio ndĩmathondekeire akaunti yao na ĩna maũndũ mo ma maendeleo no akaunti ciakwa personal itirĩ maendeleo tondũ nĩ wana ona arĩa mareho rĩ itiaine we nĩ ũra support itanya rĩa kuongerera mĩaka ya president ikinya mũgwanja support ũndũ ta ũcio niĩ mwenyewe na ngwa support tondũ andũ matirenda andũ matingĩenda ũguo na tondũ matirenda rĩ na ndiĩ na bũrũri wakwa rĩ ona ndirenda no ndĩmere ũndũ ũmwe ndingĩenda gũ-support atĩ tuongererwo mĩaka ithuĩ twĩho ithuĩ nĩ tũrĩkie mũndũ athiĩ kũrĩa arathiĩ na ũrĩa ũgũcokio rĩ ta kũrĩa gũcokanagio rĩ andũ macokio twĩ hamwe no njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩaka 5 nĩ ũgiĩte bũrũri ũyũ na njĩra ĩno mũndũ athuragwo mwaka wa mbere akamba kwĩruta wĩra mwaka wa kerĩ akambia kũmenya wĩra mwaka wa gatatũ kampeni ya gĩthurano kĩu kĩngĩ kambia Wanjikũ arutagĩrwo wĩra mwaka ũyũ ũmwe Gen Z kana ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa igakorwo kuo rĩ nĩ makongerera mĩaka ikinye mĩaka ta ĩyo o ĩrĩa makenda gwĩkĩra okay nĩgetha mũndũ aingĩra rĩ akaingĩra tamu ĩmwe nene ataracoka ti angĩcoka ataracoka nĩgetha ũgakoragwo ũkĩmenya we wathiĩ gũtiga legacy okay ndũnathiĩ atĩ wacokio
tondu thina uria wikuo ni riri mundu akoragwo akiruta wira tariu nie njuga tu no thicokagia mundu uguo ndiraruta wira muingi piu ndige maundu makeragwo maria nie ndekire toria guku ruiru thia ta muthamaki ni maundu maria ndekire guku riu ri ni tondu ndiamenya ki hati na mwihoko wa gucoka twi hamwe riu ri noguo kwairwo ni gukorwo tondu mundu amenya tariu ngurie mundu ta William Ruto thaici ona korwo ndarauga ri ni uramenya ati maundu maria mothe ikorwo agika ekwarorereirie 2027 which is part of the campaign no korwo mundu athiaga tamu imwe atagacoka ri ni urute wira ugatiga legacy no tondu raia ikaga campaign gukira nginya aria me thiini wa siasa ri ni guthii uguo kuri ndero nguri atiriri kuma ria wehitithirio waingira bunge rita ringi urona kirio kiaria bunge ni kuingata Rigathi wa Gachagua ndoro wa sponsor bill kana wacangira motion no ria kuratwikire mundu ni akuinukai kuratwikire urari undu mwe aria mara supportire impeachment cia allegation itariho ni urwa sponsor ni motion. Thank you. Mundu ucio ugathie ndaria bunge ni TV atari no ke ndimugurire unjire nu ndimugurire TV no mwire wega akaragia maundu maria aramenya tondu ungenda kumenya mundu waritie ni ukoragwo na Hansard thiini wa bunge ta murikana ni aria nyona list ni aria matari maria ona rimwe actually no ndete tamuria tiriri tamuria constituency yao ni iriku ambe ajire kwa gwikitwo maendeleo mariku mauitekite nothi uguo riu ni ndi serious tariu ni handi very serious nyenda mundu uria kiuria serious mundu wa itherwa jetere Facebook na thau ni tukwaria au jaragia nginya thaa kenda kuratwika gitumi kia maundu marathe ukoretwo kiandika ni tondu itanya riaku wina kionekia ugathie ukarugama mwena wa Coast Region Coast ito ndeto icio nicio makana ciumite ku ni ndeto cia ma cia Facebook okay tondu andu metua ni omwe mundu gukira uria iwe wendo ni itanya ria guthi kurugama Coast tamurie ni Coast ha tondu mataki uyu ndi ha Coast ni nende andu ani aguruki mundu angereciria we ararugama ku mundu urauga ucio ri airutire atiriri wekana ni aria arugama wekana ni aria athurwo wekana ni nda kurugama na ararugama ku acoke tondu ni nda arugama Coast ri anjire twari nake ku kan turi tuonana ngamwira kana nda arugama kandi arugama na kandi ndagiti na ndeto icio giarutire ku tondu auga tondu wabu atiriri ndungirugama gatondu ringi tondu guthuragwo rita rimwe ndinagwa ndingirugama ndauga no ndugame no guticokagio ndauga guticokagio iyo ni kacha nanyita ni culture ya kuria uguo ndithoko ni ngarugama ringi ngwe ngwithio no ti kwa kuruta wira ni gutie mundu ngijinda wira mundu ngi ukunjuritie kiria kanjira nguria atiriri apart from gukorwo ni mwaingata Gachagua ri mundu uyu mwarehe tondu mundu uyu ri ni mundu wa yes sir ndari na maundu make akauga nauga wega yes sir nauga wega na ndari na hinya deputy president ndari undugerwo kuga assistant principal deputy president ndari undugerwo kuga ni yes sir tiga yes sir nginya gugithie uru augeta u tondu twatwikire Gachagua arega horo wa ndani arega horo wa Ketrack ararega etau eta representative wa muingi te wa muingi atakire president assistant principal ndero rimwe nario ni muritigaga thaka ina ma MP na mumarume na meke ura mugwika no gitikira kene gitigona kio bururi uria urugamite na wina thayo thiine wa East Africa no Kenya na tondu gutina thina wa ki wa presidency na thirikari kugarurwo Gachagua ri ti wa yesa riu eko eja ani tondu wa ukara ndio maciaro arakararagia u ni tondu mundu matirathie wega koguo ri gutikire kwagia na deputy urakararia munene ni weterere ugathurwo hindi yaku wathani no ndungiathana wi deputy either wi deputy president kana wi deputy governor kiro giki kirari na Gachagua ri no kio kari na Ruto 2017 2022 no na kiruto ni mugi ukira Gachagua no na ari maundu ma mothe maritio na ndaigatirwo ni agire kuingatwo tondu ni mugi Gachagua ni mukigu wa mbere mundaragia mwaka wa mbere mundaragia mwaka wa keri na mundaragia tamu ya mbere mundu ndagwitwa kirimo ya keri ri ukambia negene Ruto anegenire mwaka wa mwiso uyu aranegenire mwaka wa mbere
ĩrĩ ya mbere ainũka ateithia ũ ta rĩu rĩ ta tuone nĩtũrendaga kũmũ-save ambunge ta parliament ũngĩtuĩka atĩ wa deputy wa mũndũ ũtarakwenda na mũndũ mũtaraiguithania wĩra ũcio ndũngĩrutĩka the same na Uhuru akĩruta wĩra na Ruto matekũiguithania ndũngĩrutĩka akiugire nginya Ndarwaĩrũ na rĩa mũico ũcio gwĩciga Gachagua araugire ndũkahutie famĩlĩ yakwa no ũcio Ruto ahũthĩrĩte no ndakwĩra Ruto aciugire mwaka wa mũico rĩu araugire mwaka wa mbere ndiona wekĩra kanyamũ kangĩ Facebook na ũkiuga kaũndũ gaka ga kũgongewa Samido nĩ akoĩ nake akĩaria Samido ũratwarana atĩa nake Samido tũtioine na tũtirĩ tuonana andũ no nĩ nyendete nyĩmbo ciake mũno mũno makĩria no nĩ njiguaga mĩtugo yake ti mĩega no ndũmũĩ niĩ ndĩmũĩ tũtirĩ tuonana handũ no akwĩria ũhoro wa ngari ti niĩ akiunĩka guoko ti niĩ ndaragia anake akwa nĩ mamũbuataga mũno rĩu ngwĩciria andũ mamuonire tondũ maita maingĩ rĩ maita maingĩ gĩkorwo wĩ handũ rĩ ta gũkũ rĩ gũthiĩ parking-inĩ rĩ nĩ gũcemania na andũ arĩa angĩ me ngari tondũ to we wĩ ngari gũtuĩra andũ amuonire aca niĩ ndithie irabu kũrĩa mũciĩ mũkorwo hana atĩa mũkorwo nĩ mwega mũkorwo nĩ mwega na no aragĩtindĩka mũno na niĩ mũkũrũ gwitũ no first born niĩ nĩ mũkũrũ gwitũ na aikarĩte atĩa ndamenya harĩa ũrorete nĩ mwega na nĩ ngũkũhe namba yake ũmũgeithie wĩigue sawa na ndatoa kũgera hau rĩ no ũgerere hau ndĩmũgũgeithie ndanjĩrĩte ndoka Nairobi ndĩmũgeithie na aranjĩra atĩ nĩaraiguĩte anake nĩ maramũgweta gũkũ Ruiru atĩ nĩ makoretwo makĩmũteithia na kamũtu atĩ kana onagwo raini-inĩ aratheka mũno na arauga no wega nĩ ciana ciake eko mũndũ ekũmũgweta one followers na one tũbia na ciana irie nĩ mawĩra nĩ magire na content anjĩra nĩ sawa no aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa makagerera hau mũciĩ-inĩ rĩ acio maugaga nĩ mamũheaga mũtu rĩ maingĩ rĩrĩa mahekaria ndangĩaga ng'ombe cigana ũna na ũngĩona mũtumia ũrerete mũndũ agatuĩka mũmbunge na mũndũ ũrĩa ũgwa aheanĩte mũtu we ahũthagĩrwo mũhothi ngwĩcia no ũringithanie mamu wao na witũ rĩ no wagĩrĩirwo kũheo mũtu nĩ tũkũbanga tũgũthiĩ kuo na tũmũgeithie nĩ aciarĩte njamba thiĩ mũgeithie tondũ rĩrĩ andũ nĩ marĩ kĩnyararano no nyende kuga kaũndũ kau nyende amenya ũrenda ũranjũria ũhoro wa kĩengei na ndeto iria njĩrĩte kuga nĩ aheaga mami mũtu no nĩ ndaugire wega piũ mũndũ ũrĩa ũteithĩtie kĩengei kana mũndũ wana contribute akaruta mbia akane ũrĩa ũngĩ nĩ ndanamũne no ndarĩ acoka mũhuko we akane hau tũnyitane na njuge tũrĩrĩ twĩna aciari niĩ ndirĩ ndagweta mamu wao kana baba wao ona rĩmwe ũguo ndagĩrĩirwo kũgweta wakwa na wĩ kũhutia mami ndamũheire warning na ndĩrĩ yathira nĩ nginya rĩu ti atĩ nĩ ndatigire mũhũrĩre nginya rithathi ti rithathi nĩ understatement niĩ mũndũ wĩkũruma mũkũrũ rĩu nĩ twarĩkania tũtigĩtie na njuge atĩ ndeto icio nĩ ciathirire tondũ we no mũrata wakwa ngwĩciria no kũhĩtia ahĩtĩtie ngwĩciria kĩndũ anyuĩte gĩtarĩ kĩega no tondũ nĩ mũhunjia rĩ tũgĩtigana nake nĩgetha ndakaremwo kũhunjĩria andũ auge nĩ kũrũria na niĩ ndihunjagia ndamuheire niĩ ndĩgũkũruma ndakuhera tumanwo gethe mahinda mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ tũgĩthome mwena ũcio kanitha ĩrĩkũ ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nderutire mĩtugo kanitha ĩyo ĩrangorire Ruiru gũkũ ndĩ mũthure niĩ ndĩ mũthure nĩ njerũ rĩu thikũ ici ndĩrathiĩ kanitha ĩkĩninĩte mĩaka 15 no tũtũ twerũ rĩ ndigagĩthiĩ twakinya mĩaka 15 Gen Z mũratwarana atĩa nao Gen Z ndimoĩ tondũ niĩ nĩ nyumĩte mĩaka ya Gen Z kũrĩa gwaku gũtirĩ na Gen Z gatũrĩra ũthi wanjĩra ũthiaga ground yo mũthenya ndĩramona nĩ thiega no arĩa twaragia nao ti Gen Z waragia na
Gen Z ndiye ndamenya Hassan Wasa. Gen Z ni riri andu aya mekuma miaka 18 guthie nginya miaka acio ningi marauga atia kuria kwanyu acio niga utindu igwete news muru marauga ni marumaga muno au andu Gen Z ni tutwe na mundu igwere kaundu kama uhoro wa kurumana ndungirumwo ni mundu takui mundu ule riu ningiruma ri niwe njui kana mundu turorania kindu no ndungiuma ati from nowhere mutioine na mundu uge ni akurumaga na nginya na mutikioine kurumana ri riu mundu angijita metha ino no nginya ukorwo na intention ni urakaritie nini ni marakara mau urarehe ingi kurakarira ati tutioine na tondu thiini wa bungeri ahego ndungwenda gukwira no jethe ciringi milioni 1 gikiheo mundu uria ungiona mundu uria ungiona mundu uria ukaruta video ya kururia kiruma mundu milioni video ya ukirumana video uguo ngirumana either kwa media kana ku 1 million gutire na ndio ndikia tari araga tondu na namba yakwa ndari atutioine uragwa ni numanaga nie ndinathurwo ira nie thuritwo nginya tauni ya Ruiru na tigwitu we ngwiciria wiri nginya maundu maria guothe wanaruta mawira ri tutioine nawe miaka 5 ni makiria nie ndindagucinura ona ri aria magwa ndi macinurite tuweini atia marauga koguo video mundu wothe ya mwiroreri wakwa mundu ina video Mheshimiwa Njoroge akirumana 1 million bob twinayo na tumeona thaa ici either ndariirie hindi ya campaign kana mbere kana ku akiuga ni ndamuruma onau onani uhoro waku wa Facebook ni andikitwo nie ndi mbunge ndiandika Facebook timu ino yako haha ya Facebook okay no mundu aheagwo giteo kiria ukire nakio Nijui we murata wa president tonde nguonaga nake ndire murata wake ndi mundu wake wa guoko ndinde yakinya level ya murata tuka murata ingikinya murata ri no njokire ngatho ungikorwo wi kada yake ya moko ri he maundu maingi wikorwo utekurigwo ta njuri atiriri JKIA ne thiu ne eho JKIA kiri guku Adani ni kambuni ni arokire Adani guku ni ahoterete kamiti-ini akahetũkio na agatuĩka nĩ mwĩgĩrĩru gũtirĩ kamiti hetũkagia mũndũ kamiti ya transport ndamĩonete ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Karangũ acio nĩ ciũria moragia ti kũhetũkia ndeto icio rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmenya mũndũ serious rĩ ka airport gaka ke haha rĩ ka JKIA rĩ ke mũgũnda mũnene mũno no ke tũmĩako tũnini ka airport gaka ge terminal igĩrĩ tu airport ya Dubai ri ungithie ri terminal nginya 50 terminal 50 uguo airport ino ri ni kanini muno thiini wa Africa na thiini wa thi Adani ararehagwo ti oke terminal ici cieho oke ake terminal ingi mugunda ucio wagire mbia cia gwaka miaka yothe acoke ambie kurihia terminal icio erihe thire wake 250 billion simple ni kuga atia ni weretwo PPP na niguo bara ino ya express highway ikitwo bara ino ti muingi wakite ni Musaina ukite metagwo China Bridge magoka magaka express highway magacoka magikira toro marihagie merihe itagwo PPP riu tukauga atiriri handu muingi woe mbia na ni iria gutari Kenya make terminal njeru na runway njeru na ndege njeru na ndege igoro ndege ni bilioni kuma 100 kugura ndege imwe 100 billion 100 billion guthi na iguru ndege yo tuonaga jet yo nene Boeing ni kuma 300 kwambata na iguru 777 riu ri Adani aroka riri ahingure terminal njeru na agure ndege na ciambie kuruta wira no kiu giothe gwaka ri operate ni arihagie no giku giguku bururi wa Kenya ni guteithika na njira ino thina ti airport thina ni transport
twi hamwe tari gatege gaka Kenya Airways kure guothe gathiaga gukoragwo na ndege ingĩ nene irathi kuo destination icio tondu Kenya Airways ndikiritie ndege ici ithano yani ri akenya mari othe ri me ndege ta ithano riu guke mundu agure ndege ci cianyu amukombithie mbia no handu hamurute mbia mihuko ri ambie kurihia erihe 250 billion ni mbia cigana irabatarikana nigetha ku expand 250 billion tutingiona ta bururi murute ku ako muremetwo guthondeka bururi tuti mutongu wa kuona 250 billion 250 billion ako murema gukunengera cia CDF tau CDF ndineanitwo na ciringi cia mwaka uyu na twi mwaka wa kiriari cikumako angeneo aikorwo kuri ha igoti finance bill ya korogota magoti ni muragomire na muracina bunge ri 250 mukuruta ku angeneo kiharo kiu umuthi na twike ni ambiriria ri tugubatara miaka igana ukarikia kuri hathiri ucio ngwĩcia ni miaka ta 20 uguo ni kuga in the next umuthi 2024 koguo tugacokerio uramati wa kiharo kiu mwaka miaka 20 yathira plus kana ira mekuiguithania tutingirotire gukomba mbeca ithuĩ tuyakire tu expand gwakombwo mugaga atia to no turakiriha mathirĩ gwakombwo mugaga atia to no turakiriha mangĩrĩ tutingihota gukomba handu ha kunena tondu kiganda iki kambuni no gwetwo andani ri gukomba tondu airport irakwo kwanyu ndege igeragurwo kwanyu no mbia ti cianyu kuu ni gukomba twi hamwe no riu ni gukomba tofauti tondu mutiretio mbia mumurihe ni erihe ni PPP tari ithuĩ gatũndũ north aria maroria ciũria icio ri ni a constituencies cingĩitewe PPP gwitũ kwĩ ndemu yakagwo ĩtagwo Ndarugo Dam na yakagwo na PPP mũndũ enje ndemu atege maĩ arehe Nairobi no nĩ kwendia arĩendagĩria andũ nginya akĩrĩha ĩyo nĩ PPP no rĩu mũndũ tarĩ wagera express highway amenye nĩ kũrĩha ĩrĩhagio kũgera bara ĩrĩa ya Mombasa Road nĩangĩyũragia atĩrĩrĩ ĩrĩa igũrũ ĩrĩhagio nĩkĩ na ya thĩ ndĩrĩhagio mothe guthiete gucerera murata wakwa wi ha KU eno rifaro na bado no ndirahetũkĩire ngathie nginya Kenyatta na kwina thina munene muno mheshimiwa ni tondu rakora nginya mundu ni aremwo ni kuma tondu nginya uria maramenyerete kandi ya NHIF kwina crisis mutinetekera nginya kwi handu time mage migration ya kuma NHIF guthie SHA tuguteithia andu aitu atene marathi na mbere no tuga tumahete slow and sure death tondu maraikara uguo matirahota nginya guthie thibitari tondu mbia matirahota kuriha kaundu kamwe tino muragekira na ihenya muno o tira murahanyukia maundu ma kuhitithia kithikiro ucio ri matingirahotire guthie na pause kahora mwesha thegio uhoro cio wa tuigotukania wa thibitari na wa Kindiki ndamehana etanjira uria maundu marathie maria me mabatari magaped reke ngwire muingi nduri mwiki wega wathi kahora ni thina wathi ihenya ni thina no njuge wa thibitari atiriri NHIF ni iragarurirwo nginya building nginya management niyo SHA no mirutire ya wira niyo tofauti NHIF irakurihagira mbia imwe biru-ini ici irero ni story tondu akirihagirwo ciothe no mubango wa SHA ri tiga wi mweru utakinyanĩire ri urenda ukarihira mundu wothe biru yothe atari githimi andu othe urihite no utarihite ona thira uria yo ni atiriri ti biru yothe thiini wa transition ri ngucia niho hena thina transition ya kuma ĩno wingire ĩno no ti ndũ igĩrĩ tofauti gũtirĩ na ũtiganu wa NHIF na SHA nĩ kĩndũ kĩmwe ikagarũrwo rĩtwa na mĩbango rĩu tofauti ndũrĩgwo hena mũthuri wakuire thibitarĩ agĩte kũrigitwo ona hĩndĩ ya NHIF no makuaga no rĩu ĩno yakuire tondũ wa kwaga rĩrĩ kũrĩhĩrwo nĩ mbeca ici na ti nyingĩ atĩrĩrĩ mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ rĩ ndathiaga ũyũ akarĩhĩrwo nĩ NHIF no rĩu tondũ andũ nĩmarĩhaga kandi rĩ nĩ marĩhagwo mbeca mũndũ kuaga nĩ ũndũ wa mbirũ nĩ gũkũrĩ thikĩrĩria irorerwo gũtirĩ negligence rĩu negligence ti ũhoro wa mbirũ nĩ tondũ ndũrĩhĩte NHIF ti ĩthondekaga mũndũ nĩ ndagĩtarĩ mathondekaga marĩhi macio thikĩrĩria mũrwaru athondekagwo nĩ ndagĩtarĩ ti NHIF ti SHA SHA nĩ ya kũrĩha mbirũ mbirũ ũrĩhagio wathondekwo twĩ hamwe negligence tiri handũ ira ũkaneana kũrĩha ona hanini wagĩrĩirwo ũthondekwo ũkorwo na mbirũ
unyitwo wage kurekererio ni thibitari ni undu wa biru niguo tungirauga no uhoro wa gukua ri gukua nginya kwina NHIF na gutari mundu no mahurukaga transition no gutiri mundu takua nginya ithui igutikira rigana atia transition iyo ri ni wa mbere ndiri minister wa health no kire bunge mheshimiwa ukorwo bunge ti ministry wifati guturiria kiuria kiugo kana ndiri president ati ni ngumenya ona indire rorera tawe ujugo guo ujugi atiriri mundu ekuria nyamang'ara ri egucokerio kiugo kiu atia egucokerio ni aria macokagia ministry no fati kuma represent kuri minister wa health no fati kuma represent ko represent uria kiuria kiu represent a mundu ministry ni no rugo kire kamite iria cina uigiriki o ndire wa committee iyo ndugota kuria kiuria no hote kuria no riu ni meritwo nginya kundu guothe makerwo wa mbere we register na SHA itiguo na wagia na complain ri ukahura thimo acho thina uria wikwo wa SHA ri ti guthondeka ni system tondu system ikigerio ri ta NTSA hindi no maracenjagia ri mathi citizen ri kwi ndirarugamire miri 3 na riu system ri ni mitambo ni uturorania na aria maranegera ni thibitari cia muingi wambe umenye uguo cia thirikari already ni connected tume mwena ucio wa maundu ma SHA ngucokie o ringi thutha hanini nguria atiriri thaa ici tungitua kwaria miario iria irario thaa ici ri ni ati ambunge ni kwandikitwo ambunge makiria 10 ni mekweherio thiini wa kamiti-ini ciao na makagweta amwe ta wa Maua nginya mbunge Ndindi Nyoro ni tondu wa guthii mugaru na kwa kuoneka magi participate thiini wa undu uyu maundu macio ni mama ndiui tondire wa kiama no ngwenda kuwa ni mairwo ni kurutwo tondu committee wikiragwo ni kiama na wathurirwo ni muingi na kiama ndu ikorwo MP wanyu wa muthurire kiama-ini ri no nginya umenyagirwo gubuata ki mundu uria utathagwo ni kiama no kururia central yamwe no mundu wathurirwo ni kiama ri ni ciama ciathanaga bunge ti ground yathanaga bunge bunge gutiri kindu witagwo ground ni either ni mwena wa opposition kana mwena wa ki wa mwena wa opposition kana mwena wa thirikari koguo gutiri kindu witagwo ground riu muga ati uthikiriri ground ri bau riu icio ni na gukuicagi-ini bunge maundu ni meri ni kiama kiriku gikwo leader majority leader minority na speaker no twarie horo tuge ati thiini riu thaa ici kirima tunjuga ni turi maundu ma kingpin mahana atia maundu ma kingpin meho kingpin uria genuine wekaine ri ni Uhuru wa Gikuyu na political kingpin ri ni Ruto tondu niwe wia bunge giguku na kiama giake na niwe wathurirwo andu aingi na niwe muthuri ni Mount Kenya actually Mount Kenya niyo yekirire kura nyingi gwikira thirikari ino iho uguo ni thirikari ya Mount Kenya na hindi ya mauma thiini wa thirikari iyo ri ni gutiga maratiga thirikari iria mathurire magathi opposition twi hamwe na nikio riu ri ungiona mundu andu ni makurega ri mundu athiaga gwetha andu angi nikio na riu thirikari irathie kiongagirerwo andu tondu ene ri ni mathire mamitiga uguo na no nginya korwo na andu koguo riu tungitua kuga Uhuru ni akona factor nene muno tungitua kuga ndai na factor tondu ndararugama wanjuria kingpin kingpin ri na githurano ni indo igire tofauti kingpin ni mutongoria wa Gikuyu ucio ni undu umwe nake githurano ri ni uri uri thurwo tariu ngwire Ruto ndungiuga niwe kingpin tondu niwe wathurirwo ni Agikuyu na andu ake tondu we ni wa bururi no wa Gikuyu ri kingpin ri uria wai na muthigiria mwiso ni Uhuru aya angi nituonete andu angi marugamite maigana ona makauga ni kingpin twi hamwe na muthigi utari uraneanwo ri ngwicira ukiri Mugikuyu ri gutiri muthigi uneanitwo so andu ayo ngi othe ri ni atongoria kwi mutongoria na ni kuri kingpin batuka tu over represented muno na mundu gitwo senator wa kugwito Kiambu ri naye na mendekithia endekithagia na arauga akorwo handu fatie ku aborishwo ni position ya member of parliament na arauga mundu fatie gutigwo one ni MCA tondu o muthenya na raia na ikaraga ni ayuga mathina mao wa keri ufatie kwehera ufatie gutigwo ni senator na governor then president nigetha senator eko acta agent wa ground wa raia direct kuma kuri raia na athondeke national kwi president athondeke mawatho akauga MP ri gutiri undu wiho na no kieheria tondu gitiri na
hinya ona uriku to no kuhuthira no over spend ugiuga atia horo wigi mundu ucio ingĩoya kuga atĩrĩrĩ ũguo nĩ wega nĩ mawoni make no matiri katiba-inĩ ambe acenjie katiba yuge ũguo arauga mendekithia ngũrĩgia ũngĩmoya atia nĩona gũbatie kweherio gĩtĩ kĩu nĩ cenjio katiba yehererio katiba-inĩ nĩguo raithi aya Kenya mauge atĩrĩrĩ mekwenda mũmbunge kana senator tondũ neno ĩho nĩ ya 2010 na yahĩtũkirio nĩ andũ na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ararehire ngiri raia nĩ mararegire ũguo thĩna ũrĩa wĩ Kenya thaa ici nĩ wa katiba tarĩu Rigathĩ mũrutĩre ũcio ararutirwo nĩ wa matharaũ no rĩu rĩ ararutirwo na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa katiba katiba yugĩte ũrutĩrwo nĩ mbunge na senate peke yake wĩ deputy president kana governor kana deputy wanyita no ũkĩruta mũmbunge rĩ korwo nĩ kũrũrio kũrutagwo rĩ ndangĩarutwo ta Gachagua niĩ nĩ ũkarogote signature na ikorwo nĩ cia aikia kura recall wanyita na ithuĩ rĩ tũtimpichagwo na njĩra ĩyo ona MCA rĩ ndũngĩmũruta na njĩra ĩyo no nĩ matigire watho nĩ watigire president na deputy na governor na deputy me exposed ũndũ atĩ ũrarutwo na wiki ĩmwe ũkainũka niĩ no nyende gũpropose atĩ tarĩu gũkwanĩkĩte na Gachagua no kũhanĩke gwĩ president na korwo nĩ president ũkũrutagwo nĩ kũngĩrĩ thĩna mũnene tondũ tarĩu tiga Gachagua Mũgĩkũyũ korwo nĩ mũndũ wa kabira ĩngĩ ũkũrutagwo kũngĩrĩ na mbara no Mũgĩkũyũ akĩrutwo rĩ angĩkorwo matiendanĩte aca nĩkĩo Gachagua akĩrutwo rĩ ona mathĩra ndĩnagoma tikuga nĩ atĩ kũratuĩka andũ gũkũ gwitũ nĩ andũ ogĩ na me busy makĩruta mawĩra mao exactly na matiriganagĩrwo matingĩruta wĩra matingĩtiga wĩra wao moke makagoma atĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩaku no korwo nĩ mũkabira ĩngĩ ũkũrutagwo mwaki ũrĩa ũngĩrĩ gũkũ nĩ mũingĩ na nĩkĩo niĩ njugaga ndingĩikara mwena wa ground tondũ ground ona ingĩnyitwo matingĩkũrehera chips nĩguo nderwo nĩ Moses Kuria Moses Kuria anyitagwo harĩa gũtirĩ ũngĩrehe chips o mũndũ e wĩra tarĩu ground ĩrahaipire Gachagua twĩ nawe no akĩrutwo ararĩ wiki rĩu othe metoro we neo ndawa cia cukari aranyua kumara wangĩrire bunge rĩ ĩna ya gĩbũrũri rĩ ũthiĩte mabũrũri maigana manja maigana ũguo nĩ bũrũri ũrĩkũ wathire ũgĩgũkenia nĩ Geneva nĩkĩ wonire kĩega kũu nĩ bũrũri kwagĩra bũrũri wagĩraga nĩ maendeleo ona UK ona US nyonete gwĩ kwega tondũ wa maendeleo na kũrĩa kwanangenia mũno nĩ bũrũri wa Israel tondũ rĩu kũu ndakũrire kwĩ maũndũ tofauti number 1 ndakenirio nĩ atĩ tarĩu gũkũ rũirũ tũrĩ itũra rĩrĩ BTL andũ othe itũra rĩrĩ marugaga thĩinĩ wa kitchen ĩmwe Israel ĩtagwo kibbutz na ngĩkena mũno tondũ gũtirĩ maũndũ ta Prado ona ngari cikorwo gũkũ koguo gũtirĩ maũndũ ta mau andũ othe nĩ maiganaine na mbia itirĩ bata kũrĩa ũrokorwo nacio ndũgakorwo nacio ti ciaku nĩ cia mũingĩ ta hĩndĩ ya Anania na Safira na no nyende gũkinyia ũguo Kenya ndakenirio nĩ kuona atĩ marĩmaga irio igũrũ wa metha ti tĩri-inĩ kũrũria kwega metha igũrũ magekĩra tĩri gĩkenio nĩ Dead Sea ona ũtoĩ gũthambĩra ũngĩikio ndũngĩtũberera kwa nĩ bũrũri mwega bũrũri mũthaka ũcio no nĩ njokagĩria Ngai ngatho na nĩ ndamũcokeria rĩngĩ tondũ tene niĩ ndieciragia no thiĩ nja wa bũrũri tondũ niĩ nĩ njĩra ya gũkwĩra niĩ thomeire day school primary na ngathomera day school secondary na baba witũ arĩ cook wa thukuru ũguo hamwe na andũ arĩa manakorwo na cioneki rĩ niĩ ndiarĩ no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ mau thiĩte rĩ ndaga mbia cia gũthiĩ tene andũ arĩa angĩ magĩthiĩ Rũraya no niĩ ndarĩha fare ngĩthiĩ Rũraya ũthiaga na mbia cia thirikari ti cia thirikari ndwaragwo nĩ thirikari o thirikari nĩ gũtwaraga mabũrũri macio mothe thaa ici tiga rĩu kĩndũ ta ngari rĩ nĩkĩo nakĩo kĩa goro mũno niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa goro no kĩrĩa ũgũrĩte mbeca nyingĩ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa goro kĩrĩa nakĩo kĩa goro henda kĩndũ ũgũrĩte mbeca nyingĩ thaa ndwagũrire ũndũ ũmwe na kĩratũ nĩkĩo nakĩo kĩa goro thaa ici ũroragwo kona yes ndirĩ kĩrĩa ndĩ kĩa goro mũno rĩ nĩ muoyo
Ndoria hii. na ũgima wa mwĩrĩ. Ndoria indo. Tũrĩ angĩ hena mũndũ arĩ na thaa milioni 20. Minister ni ndatuĩka minister. Na rĩu weta MP nĩ kĩo kĩa goro. Tiga kũrĩra kĩũria kĩu. He kĩndũ ndina kwĩra ũhoro wa ngari. Nĩ ngari ona ndirĩ tondũ nĩ kwayo nĩ thirikari onayo. No njuge atĩrĩrĩ. Nĩ yamenya harĩa ũrorete. Nĩ tũragĩrĩ kũria atĩrĩrĩ. Harĩ niĩ rĩ nĩkĩ njũĩ nĩkĩ ũtonga. Simply. Nĩkĩ evaluate mũno. Evaluate ũgima wa mwĩrĩ na ngavalue kwĩhoka Ngai na ngavalue muoyo. Tondũ tarĩ na icio indo ici ingĩ ciothe ndũngĩhota gũtũmĩra. No ũkorwo na mbeca na wĩ mũkũrũ. Tondũ ũrĩa wĩ smart nĩ ũndũ tu wĩ mũnini. Korwo wĩ mũkũrũ thuti ũndũ ikũigana. Korwo wĩ mũkũrũ ndũngĩrĩnja thaa ici cio tukũ. Na no ũkorwo na mbia na wĩ mũhingĩre cukari nyama kĩ na wĩ na mĩrimũ ĩngĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ njoherera. Nĩ atĩa waneka kana wanauga na nĩ wĩriraga? Kũrigĩrĩte? Nĩ wĩriraga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ atĩa waneka ũkauga na nĩ wĩriraga? Atĩrĩ. Ona atĩa? Nĩ actually niĩ ndera my friend ũngĩ wĩtagwo Joe Karanja tũrĩ arika. Ndĩramwĩrire niĩ ona ingĩkua thaa ici Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ndarĩ thirĩ wakwa. Kaũndũ gothe ndanamũhoya nĩ ahingĩirie. Ndirĩ thirĩ, ndarĩ thirĩ wakwa. Tondũ ndamũcokeria ngatho. Ngenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndiĩriraga nĩ mũtũrĩre tondũ actually harĩa nginyĩte ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Kwĩna andũ angĩ ega kũngĩra maĩrwo nĩ gũkorwo ho na hihi nĩ magĩte chance ĩyo ngona nĩ favor ya Ngai ĩnginyĩtie hau. Nĩ ũrĩ kana nja ya kĩhiko? Tũingĩ. Tũingĩ. Tũĩkaine. Andũ ngĩranjũria nja ya kĩhiko ngĩranjũria aiki. Acio ndĩ of course acio ndĩ aiki. Aingĩ biũ na twana tũingĩ. Tondũ ndikĩrĩ thata. Na ndirĩ kĩũgũ. Ndĩrairwo gĩcagi. Na ndingĩkorwo ndeka gũkũ mũhuro wa riũa. Na njokerie Ngai ngatho tondũ kwĩ andũ methaga kaũndũ ta kau ona kana na hihi mationete. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũhoti rĩ rekereria tũmũndũ. Tindĩka gũtindĩka. Ĩni. Itanya rĩaku nĩ gũkinya thĩinĩ wa level thĩinĩ wa politics. Nĩgetĩkĩrĩku kĩa mũico biũ kenda kũhũranĩra. Niĩ ndikoragwo njĩtĩkĩtie politics. Tondũ politics itimenyagĩrwo rũciũ. Politics mũndũ athiraga nacio mũthenya ũcio ũmũthĩ tu. Ta rĩu rĩrĩa ndarĩ mũtongoria wa gũkũ tũrĩ Rũirũ niĩ ndiĩ ndeciria no ndũgame Gatũndũ North. Nĩguo ndiĩ ndeciria. Actually ndathire kũrũgama thutha wa nomination. Nĩkĩo ngoragwo ndĩ independent. Tondũ independent arũgama thutha wa ciama ciarĩkia. Ciarĩkia. Rĩu niĩ ndieciragia ũguo na ona ngĩthi ndieciragia nĩ ngũcinda. Ndeciragia ngũrũgama njũke ta namba 2 kana 3 hĩndĩ ĩyo ngĩkaingĩra. No Ngai rĩ nĩwe wĩ mĩbango. Na njuge atĩ nĩ twĩragwo atĩ meciria ma Ngai rĩ na ma mũndũ rĩ marĩhanĩrie ta thĩ na igũrũ. Ũguo rĩu hau tũtigagĩra Ngai. Rĩu harĩa Ngai angĩenda kũnginyia nĩho ingĩkinya. Yes. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ ngwenda at least nĩgetha tũkiumagara andũ arĩa megũtũroragĩra nĩ ndĩmacokerie ngatho na hiyo kĩgwete kaũndũ ka mũico karĩa ona nĩ gabatie. Ĩni. Njuge nĩ thengiũ mũno mũno. Kogi Investor. Nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ. Nĩ kĩangenia mũno mũno makĩria. Tondũ andũ angĩ ta ithuĩ atongoria nĩ tũkondemagwo nĩ andũ na tũkanjanjwo ũtathikĩrĩirio. Ũgatuĩrwo itua no ndũthikĩrĩirio. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eheo handũ eyarie ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩ ndekũria media citũ ũtanaheana rũgano rwa mũndũ ona blogger ũtanaheana rũgano rwa mũndũ ũkamba gũthiĩ ũkamũrio nake side yake. Rĩu nĩ tũkoragwo na TV njega mũno ĩtagwo Kũrũria TV. Kũrũria TV. Kũrũria TV nĩ TV na mũtwe gũkĩra ici ingĩ. Tondũ andũ acio rĩ marehaga rũgano mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ no kona nĩ andũ niĩ tani gũtirĩ kĩndũ kĩao kĩhetũkaga.
na nä wakä igua rä twa no rä akwa TV ĩyo nĩ yaku na njokirie Ngai ngatho nä kå he TV ä yo kå rå ria TV na content njega å ngä hå thä ria rä twa kå rå ria no nginya thiä na Ngai amä rathime må no må no na mathi na mbere nä å nyuaga kä ndå njå ria njohi direct nä nyua njohi må no no na nä nginyua ya goro å kwenda rä kå må thä nä gå kå rå gamä rä ra wä co-inä yakwa no kä ndå gä othe gä kä rä tie ngiri 20 nä ndaugire atä rä rä agä korwo mai matha ndara nä niä gwä ka å ndå wothe rä wä å ra wä å må kå rå ecawa agä korwo ndakomplain nä we wanjiarie na akä nyongithia rä wä å ta njå rä kä tå rairana ä tiguo agä korwo my wife ndara rä wä å ra wä å ä tiguo na rä u niä ndikorwo na mathaa ma gwä tua tondå irabu ici ciothe cihingå rä two tha ici cihå rä te andå nä guo nä kå nyua maranyua ti kå nyua no niä må ndå wä na video ya kå rå rie må rä u arute agwä te må taro 1 million ä no tugire må ndå wä na video ä no nä ngä anyuä te må rä u kana agwä te kana aremetwo nä wä ra kana akaga gå thomithia ciana atä tondå nä aranyua twä na 2 million bob na icio nä igä rä milioni igä rä rä u simple ndä kuga atä rä rä gwä kenia rä ndå gekenie å thå kä tie maå ndå mangä nä wambe å rä kie maya å coke å geke maya mangä å gekenie ĩni kä må ico biå na å njokerie no ndigå cagia bangi ndä gå cagia haya ushawai gongewa mahali ndiå ä tondå ingä gongerwo rä ngĩongerwo ndå må iki ndagä å ka kå njä ra wä rä kwä hitha ngä hitha no no nginya ngoo nä gongeirwo tondå my ex akwo othe rä ti atä maikaraga å guo matarä na må ndå koguo nä constant ä yo rä yo nä provided you are my ex nä gongeirwo no naniä rä gä ndikä gongagä rwo ai no nginya ngagonganä ra kå u nä kuo kå rå ria thank you Muhesh na ndakena må no na ndakena nä tondå wanginya kå ndä na ngeithie bamĩrĩ yakwa nä mekåragia ndä kå tukå niä gwakwa nyingä ra tha igä rä rä u nä mekå rigagwo ndä kå nä megå twä roragä ra na andå othe na kwä andå makoretwo arä a honoku niä nditigä rä te andå niä må rä tigä rä te no må ndå må honoku kå honoka gwa biå ti gå kå kwa kå kwä igä rä ra aca kå honoka kå rå gama wega nä tigä rä te må ndå må hoi na må ndå må honoku na må ndå mwä tigä ri Ngai må ndå å hä ngagwo nä niä kå ringana na å rä a anake akwa mandä kaga Facebook pole sana on their behalf tondå matikio aine na njuge atä niä ndirumanaga ndä må honoku niä nä niä mwanake wa mbere må hå ri wa piano gå tuä ka må mbunge no niä MP independent wega kuga å guo na no niä wa mbere gå tuä ka chief whip Kiambu ä kå rora ma MCA no mau mothe rä nä å ndå wa mwathani nä Ngai ndå kå rä ka twarä kia hena mwanake ngwendaga gwä tä ra haha mwanake tå teithanä tie nake na no må ndå å gereire nginya moko-inä maku etagwo Wamiti the Brad ndä mwä må no må no rä ngä naio henake makoretwo makä ngenia nä ngenetio ro nä mwanake wä tagwo Kogä ndamuona akä rera MC Rainbow mena Gathee wa Njeri na nä niä mwä ri Gathee wa Njeri rå gama MCA nä ngenetwo nä mwanake å ngä wä tagwo DJ Faxo tondå Faxo nä niä må hei mbia cia mbere niä arute rwä mbo rwake rwa mbere tondå arä DJ wa kä rabu kä haro irå kamwana getagwo wa mä tä ona karambi gwä kä ra cati njega juzi gaka rä u nä mwana å kwarä må ndå å rutä two nä Ngai thä ä kå ndå kå nene ona andå agä ta Samirungu må ndå å rauma kå ndå thä må no niä ndä må ira Samirungu niä nyå mbä ndakomborete Juja rä twakomborete na Samirungu handå hamwe atanaine nä wä kä te magegania nä mwanake umä te kå ndå kå nene må no å guo andå nä maumä te thä tau wamä te toyå tiga nä Ngai ndangä rä haha nä tha cia Ngai ä tiguo ona he må hunjia nyonaga mahanaine mwega må no må hunjia wä ho å rahunjia kamå tä-inä
Mwangi Zakayo. Mwangi Zakayo riu ucio tocio no mundu wa gusupport tondu ni mundu umite thi agathia batite na murathie kunene. Very good. Murathie kunene Thank you. na ithuĩ twi MCA ni mwatunyitagirira True. tani ni wangwetaga Muno. Ruiru na ukai handu ngeithanie na ni hega. Indo ciaku ni ndite. No nginya andu mamenye. Indo ciaku ni ndite. No nginya ucokie guoko. No nginya. Tuteitherũ. Na nginya kundia. In fact ngwire uguo kundia wetikira guka. Show ya mbere. Ni nguhurirwo ni mundu anjira ndigoke. Aya. Show yaku. No ucio kunjira ndigoke ri. We tutie twate ona twanyua cai nake. Ai. Oguo amena tu. Andu a Wiru. Na ndukarugamie show ino. Ino ndukarugamie ugeta atongoria mundu akieruturura tondu gwi kundu kungi mundu athia agathimirwo nginya ciugo mundu ni ari uria aragia gicagi-ini. Very true. Ile tiguo nigetha ukamenya mundu uria akoragwo ahana na riu ni ndacokia who is this Kororia. Very good. Yes. Mundu gwitamite no turateithia tigana ithia ngathire tene thũ citũ cikĩmenya ũrĩa